nitukumondwo no mutu urio tucokanagio ria tuma riu tareke thome maandiko maya nigetha tu deki Johana 1 mwari wa 43 niwe ndenda gwikira hinya muthenya uyu ungi Jesu agituika ne kuma kou athie Galili agikora Filipo nake Jesu akimwira atiri thikiriria nake Jesu akimwira ciugo ici numirira kindu kiria kiri ugwati ni Jesu imire akwage ni Jesu imire riria acomokire ugwa gitua matua ni akorire mundu wetagwo Filipo akimwira ciugo ici Filipo numirira na riri Filipo wari wa kundu gwetagwo Bethisaida agigituika ati ni wa itura ria Anderea na Petro Filipo nake agikora Nathanieli akimwira atiri ni tuonete uria wandikirwo uhoro wake ni Musa watho-ini ni tuonire mundu uria wandikirwo ni Musa watho-ini ona wanabii makiandika uhoro wake na wanabii maigwa Musa ni andikari onao makiandika mundu ucio ni tumuonete na niwe Jesu muru wa Yusufu wa kuria Nazarethi mundu ucio ni muru wa Yusufu no imete Nazarethi. Bwana Yesu atukuzwe. Musa ni amwandikite watho-ini na wanabii makimwandika no ithuĩ ni murahinguka ni muranyita. Musa ni andikire watho-ini anabii nao ri makiandika no ithuĩ Filipo ri ni twacemania nake na twira atiriri numirira. If we are going to see Jesus, we are going to see him in a different way. Nitukumuna na njira ya mwanya, ti na njira ya watho, ti na njira ya anabii, ni ithuĩ enyewe tukugia na experience personal. Adahoya ukie na a personal experience with Christ. Ndagoke mutura-ini waku uria okire wa Musa, ndagoke mutura-ini waku uria okire wa anabii, ni oke akwire atiriri numirira, kana akwire ni nguteithagia na rita riri ni nguguteithia na ngorwo ni tukwenda wega ni njue turari kigomano kia andu aya othe no ni nguhoya kindu kimwe. May you have a personal experience with Jesus Christ. May you have a personal experience with his mercy. May you have a personal experience with favor. May you have a personal experience with his grace. Tondu andu angi marenda kumenya Ngai uria oikaine no matirenda kumumenya uria o mangimemenya, marenda kumumenya uria. Na nikiona nginya taruka mwana gaka ugikera kahoithie gekuhoithia uria aya mahoithagia ni twetana na kuri we tondu gakora aria makimenya Ngai atia no ni kuri mundu umenyaga Ngai in a personal way. Andu aria ngiona makiaria maundu mangi we waragia maundu tofauti tondu yaku ti mutugo. It is a personal experience. Areke ngwire andu aria moi Ngai in a personal experience ni akumahuthira muno. Utare Filipo uyu niwe mathiania na Jesu nginya amwira atiriri andu aya twahunjiria ni tukuhurwo gutire kindu mangigatha. Mundu wothe umenyaga Ngai in a personal way ni akumuhuthira muno. Nikio wonaga mukirora andu amwe na maitho ma mundu mugeciria Ngai ndabati kuhuthira mundu ucio, Ngai akamuhuthira mukamaka, Ngai akamuhuthira. Ni kuri mundu wanjiria ati ni waigire kanitha akije muri itheru nginya ngiona ta ndirekire uru ni ro kindu nginya ukona ta wekire uru nginya ngiona matadireka uru ajire ina muri itheru tondu reke ngwire kwambiriria kanitha ti kuhuthu. Ndakwira ungikona muhunjia ona na cirika 3 mundu ucio ena Ngai tondu na Jesu we mwene ni amenyire kuiga kanitha ti kuhuthu. Akiuga haria hari eri kana 3 ndaugire ngiri tondu ni amenyire ona kugutiriria andu eri ona ngawe mwene augire atiriri haria rahea ni andu aingi ona Peter ni ugeretie ati kigogona kiwika kina andu 8 wina Ngai augire haria hari eri kana acio hau no hakinyitie tondu onake akimenyaga gwita andu aingi ugikona umetwo thutha ni acirika makirite 20 ona twatire ugetha Ngai etheini waku na wanjia guthie wega
ndakwira kuri mundu wikirira kega na ndabuatagwo no angioka etwo a minister haha eko move gukira uria ithu to move ga crowd na ndari kanitha ucoke ukore mundu nginya mutaraigwa uria aroiga aiyuritie kanitha ona arugamita mutiguaga ayakumio Jesu akira Timotheo ciugo ici nginya ni arahuruka akimwira ciugo ici ati ni ngaguteithia na mundu ucio kanitha bihurite nginya ku ucoke ukore ungiutindaga and the Lord said it shall be na ndari kanitha ni gwitwetagwo ciene ni kuri kindu gwitagwo personal experience na nikio Daniel oigire atiriri andu aria moi Ngai wao na akiongerera aria moi Ngai wao wega ni mageka maundu manene amehinya aria moi Ngai wao ugu ni kuri kumenya Ngai na ni kuri kumumenya Bwana Yesu atukuzwe aria moi Ngai wao ni mageka maundu manene na mehinya no wambe umumenye Filipo akiuga atiriri ucio wandikirwo ni Musa ucio wandikirwo ni anabii nie turaria nawe Ngai nginya ni anjirire numirira iyo ni experience ira ndirenda andu reke makurage mageci andu kona Ngai no marora your moves makauga na mundu ni ari Ngai mundu handu agutinda ugiprove andu wina Ngai nitogo prove maundu maya muno turitinda social media tugiprove Bwana Yesu atukuzwe tondu thirenda andu marang'ang'ana nayo ati kaundu kanini kero Reverend Beth ga kanitha yaku rucio we TikTok ndoka haha gutheria ndeto ciaritio tio ni urimo pero ni utete mutumia ukaroka TikTok ndoiga atiriri ana ni gutheria my wife haha na ringiro wa mwira ikara akangura ni kwenda kuga andu matigana our family na ndaiga nini ngenjerwo mbuge kondo kuriku nona mwahoria thimu komena ndakwira we tondu ri akiri we kende thiire mugathio mundu njira ya thire ndandu mareka atia na irakenio ni uguo oi oko mweje ni mukuhumuka mutirahumuka mutireka atia orira muraigure TikTok ni ajia kuriha Facebook ni ajia kuriha mugucibwo gathe mugucibwo thaicio na mwena hinya mwena acudu ati muraikarania akwina warembo ni thiku ici ndenda ko tuguikarania ni uyu wehere tuikara na kogi na muvia tondu nige rucio kwanja gucokia social media ini uyu no uyu thiku ici kuroranio kinya aya roraga muno bethi mwena na mwena uyu thiku ici ni korera ugu thini mukugucania tondu irenda uguo vita wa gatanga kanitha murona ihurite uguo witeithie ti kawaida mundu ucio ni muonaga ni ari bete guoko gwake kuo motho bete ngihuria kanitha naki no ni mundu akiuga ati ni ndi nyoka ndagire igiri oke acio yage bia rucini ona ungiambia atia ungiaria atia na nyoka we ati hai si horo nyoka gwetaga ujikie ngiri 5 mugiambia atia besa itingiuma he nyamu besa cia bururi wa Kenya ituragwo ni kambuni etagwo Nderaru na cionagwo ni mundu wathie wira akaruta wira akarihwo kana akaiya kana gakomba nduri nyamu ngira he bia ona ng'ombe ndikuheaga bia ikuheaga irio kendie one besa ndukanahenio ni mundu gutiri hindi ukauma mahoya ukore kiuva kia bia riri-ini tindakwira Ngai ngikinya kuu nyumba iyo ugaga ni uhangagira andu akuona metoro ni nyuma ihoya hangira ati ukore ngiri no igakora bia uriri-ini waku urana wite borithi Ngai ti muici ati atonya Kenya aiye mbeca bengi ya Kenya akuigire uriri-ini na Ngai ndacabaga bia ona mandiko moiga atiriri nie heaga andu akwa hinya magathondeke
no kire withukio igwe wina hinya uthi ugethe mbia tire mbeca ngeo ni nyamu ati atonya kanyumba kena hau akera nyoka imwe irute ku na nyoka ndiri ya maratari andi na macini nda ingiruta ku ni wendiroria ona Yesu atukuzwe a personal experience nake Nathanieli akimuria atiri nake Nathanieli thikiriria Nathanieli rĩerirwo atiriri ni twacemania na Jesu we mwene na njira numirira Nathanieli akigia ciuria akimuria atiri gwe kindu kiega kingiuma Nazarethi ni kuri kindu kiega kingiuma Nazarethi nake Filipo akimwira uka ukone nake Filipo akimwira atiriri uka ukone tondu witikio wa Nathanieli obecetwo na kuigua witikio wa Filipo obecetwo na fact ciuria icio ni ciuritio muno miturire-ini yanyu kwanyu kwa noroto muci uyu no ume mundu wi meciria mega muci uyu no kume mwana okamaguna muci uyu no guke graduation ndakwira thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu makorio ciuria icio mamwire uka ukone tondu andu aingi mabecaga maundu na kuigua but Filipo abecaga na kuona nie ni ndimuonete akimwira atiri kindu kiu uroria kana no kiume Nazarethi nie ti kuigua ndagitari ndikionete na maitho ndahoya Ngai mwaka uyu utanathira agwikire kiundu kironekana maitho agwikire kiundu kirahutika na moko agwikire kiundu kironwo andu mori atiriri igwatoni no kume kindu kiega makerwo atiriri tiga guthi kuigua ukokone na igatiriri Ngai ni arehe andu agunga atiriri uka ukone no ahike nduke okone ni hindi uhiki wake urathie no agure mugunda nduke okone ni hindi ara ciana ciake no ithome nduke okone ni hindi akatia andu a Ngai matikaraga ta nyui ya vangi andu a Ngai maikaraga na witikio mundu mwanyu wa vangi acemani na thigari akinyitwa agikirwo ngari ekirwo ngari akiuria atiriri we ni nyui wa vangi na mundu nyui wa vangi gwake gutingia makimwira no nginya tutware nginya gwaku agikirwo Land Cruiser makinya handu karima-ini ri akirugamia thigari kimera rugamai akimonia kimucie kinene taki akimera kuria niguo gwakwa thigari cia murora mwihumbire ri na ciarora kuria ri ikona makimori kuria niguo gwaku twana tukiuma twana twiri tutungu twathia cukuru akiuga eni cio ni ciana ciakwa icio ni ciana ciakwa ciathi cukuru hagicoka akiuma mutumia umwe muthaka muno mutugu akiuma na bagi akimera na akiona mutumia wakwa ni uma mutumia wakwa ni ucio hagicoka akiuma mundu ari na thuti teno yakwa na tai na iratu akimera na acio nini akimera na acio nini ndathie wira hallucination ithwe maandiko maigaga atiriri we live by faith ati ithwe twitikitie na mwihoko witu wiho ati gitaronwo na makiho no mukorwo mutirona ngari yakwa no nie ni njui no mukorwo mutirona mugunda wakwa no nie njui na ti hallucination cia bangi andu a bangi nio maragi uguo ucio nake ni angi manywa bangi ndege kihetuka umwakira ucio ngi no na ndege yo ekuite president iyo uyu nake akimwatiga maeni ndakuya wana karo ekuite president igitongoretio mbere ni nduthi tondu icio cietagwo hallucination andu a Ngai matikaraga ta andu ariku andu a Ngai matikaraga ta andu acio andu a Ngai maturagio ni mwihoko na witikio ngoro-ini ciao ati ni madiri umuthi no nie ni njui kihokire itari akimuria gwe kindu kiga kingiuma Nazarethi nake Filipo akimwira uka ukone na hau no ndimwirire Aisiraeli matiri uhinga na kwa kwe mukurino wina uhinga weruta kiremba otongorio ni nduthi akimwira ukawike atia
ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu mwaka uyu mundu ni anyitwo guoko erwo boragia horo wake riu tikoigua okokone nduke okone ritarire tikwirwo mariragwo Ngai ni okire ni kunyitwo marinyitagwo guoko makerwo Ngai ni amuririkanire oka okone. Eni kwanyu gweta gwata omone gwete kwa uga ni kuri kindu kiega kingiuma uga ne kore kendo kiega kingiuma no gwete kwanyu gweta uge kwa nyina wang'ania kwanyuga kwa nyina wang'ania nego koima kendo kiega na kendo keu kiega gitagwo nie kendo keu kiega gitagwo nie kendo keu githaka gitagwo nie kendo gya kuheo gitio gitagwo nie no korwo mutirendekia oka okone riu ne tumete level ya kuiguaga haya atugateri ne tumete level ya kuiguaga mariragwo vita ne ahunjagia nduretekia ukatuthie witeithie Bwana Yesu tukuze ne kuri kindu kia kiuma ku nyungu itirombo ciweke useless Rogekora ari goko thiko mugwanja ati no geta kuhoya tuike useless. Bwana Yesu ndakwira we nduri munyu wa bangi wewe monoku andu abangi nio maikara na hallucination na meciria ati no kuhanike mundu abangi no akorwo ona we guku na akorwo meng'ong'o tondu we uretia we mundu no arora wiki kuria gya gwitumera nire magucerie bangi kioro kia irima makirana atiriri makagucia bangi magaikia ndogo irima magacoka magacutheria murango ine kana thigari ne iro bangi kimakua ru magucagia bangi makamikia nja makarora irima ria kioro kana muthigari ne aro tondu ugo ni gwetwaraga ki. But people of God are maandiko mugaga my steps are ordered by God. Maguru maitu mathagiririo ni Ngai. Ai ko maguru maku mathagiririo ni Ngai tia gwiciria Ngai ni muganga. Our God is not a transactional God. Tia wikaraga na Ngai wikaraga ta Ngai atari muganga. Ngai ni arumagirira kindu gitagwo kihoto giake na ni onagira andu kihoto. Tia wikaraga uyu ati no ukire rucini ukore macingi maihurite ndo maumeku. Andu ni matuite Ngai makamuhania muganga na nikio andu mareka maundu fani ati witagwo kanitha teno ukanengerwo banga sadi ati winuke naguo banga ucio ugure ngirinya banga wa mana no kanoro na 50 ukenderio te ngiri 5 ukarenga ngethina ati ukanengerwo kihato kanitha uri hage ngiri 5 ati uhate umite na nja ati no ahata thina gwitu twari nginya na cia mahuti ihato na thina wari muci ucio aturenderio banga gwitu kwari nginya na reki tigaru banga nginya reki egikuruta thina na thina wari okundu kuriku ati gwenderie mai matheru ati na ngasifu ina hinya Ngai ti murogi ti gutua Ngai tari muganga ati twikage mauru ta ita Ngai witu ari wa siraini. No, we serve a sovereign God. We serve a clean God. Hujerio witikio winuke naguo ona Jesu ameraga ni undu wa gwitikia gwaku ni wahona ni undu wa gwitikia gwaku amukira kiria giothe wiriragiria. Bwana Yesu atukuzwe. Hubiria watu imani vita ndo waje komeka maundu guku mago kuithia mirigo muno tondu kuri mundu rindago na ndiwe kuri andu meyo gwitua na ni ndimenya ni ki saitani anyitithanagia na ithu twina thina. Wewe unaona itoga ikirutwo Diamond ati wona kanitha wirunda mareko toka pepo ulivyoingia piga kelele ukienda unaona wewe tekana mwangu aikwetia kiguithio ona TV ni ukiona mundu arutwo saitani oragio na wewe umetoka wapi na hizi baba dogo na shetani amekuwa akini na waigwa saitani uramugia ni saitani nginya utangihota gucora ati niliamuka nikaona nimeandaliwa ngumi ya giza ihana atia maundu macio ni matigona bana. Tuache hayo maneno rekei andu metikie Ngai matigane itikia Ngai utigane na
yale akwelerie maria mori oge naiga inyo wa Yesu etekia gai no mwehokewe gwetekia gai nikuo kuruta mundu thina-ini no tigitambaya kawe na gacibu cigana ndungirwo mathina-ini wina gacibu cigana muci riu wino ndakunengera ri Bwana Yesu atukuzwe na nikiona andu magithie muturire ungi wa gwitikia maundu maya ma ucakahora tondu niguo turenda kumonia tari ngai ari murogi ati uria mugangetagia nguku we nayo ukage nayo guku na nginya nduritie muthuri waku nikio maratuma athuri matigoke kanitha na matino ikarite kanitha ukona mutumia kuingira na njau ati mwathani arogocwo uyu ni muro wakwa wa mbere pastor uterite muthuri ino ni ukogotherwo kanitha-ini ati ni we oko mauru megwikika mucii ni meko maiguithani no ti muthuri karite kanitha thi akona ndume yake ati ni ugwitwo nugu ndakwera atirire wa mbui iyo ng'ombe nawe ndakwera atiri maundu ni meko andu maiguani ati vita wa gatanga ni okamahoya mena cege wa wii muthuri nduru wa murugira itumbi no moka muthuri ucio no oreta atengerie njogo mari ndiwa ndoka gwaku he mai ni nguiganira wona muthuri mutunguta ndungu mena ki yake matengeretie njogo ku wama oreo ni pastor wama we na nginya muthuri mwene mucio nduru wa muheki nari kio muratuma tumenu koreci athuri makao maria nini kanitha niki ni gutumena ni ndoka gwaku ndahoera kindu he mai ni ngwika atia ni nguiganira tondu ni muratuhurithia mbara andu a Ngai Bwana Yesu atukuzwe arafu waine guthi gutugana muratugana mbere ya athuri anyu niki tigai na ithui ati kigwire itho wa masi oh my god to move my papa my dad kwaja ni ndira amaritwa wa masi my papa my dad aiko athuri amego kuri marangure kana ni ndiraria ndi mundu rume yagirwo ni mutumia wake atiri kigwiri kwaje ni kigwiri ni manyo na Bishop Ben anyita Mike oh my god itha wa Mike the handsome bishop andoro wera muthuri waku atia muthuri amenyaga iyo nugu irahunjerio uyu athuri makamena kanitha tigai gutugana number 1 muturire waku ni Ngai na Jesu na roho number 2 ni murume guo ithu twi number 14 ugwetete nginya ng'ombe cia itigana ithui ati oh my god kwaje kigwire ha azoke akuri umako nyumako meet my papa ndakwira mutumenithitie muci ino tutirenda nginya kuonwo ni athuri tigai gutugana asa gathiririo cio no coke mwire kigwire my husband ningiona mane tukaingira muthenya umwe nawe kanitha uguo mundu ucio akajia kuigua heo roiga no ti ndago githi kumwira umuthi my papa egwikirite a black denim suit a shiny shoe na indo muthuri wakwa tinda mucina nginyana na kenyatha na sati core twa bangi ucoka ujire mundu ucio no enda kuona cega wa wiri atiriri ukumuikurukagiro my papa ekweaga guoko ngaigua my god enda wewe yogo tuhurithia Bwana Yesu atukuzwe ni ugutumenithia no yeke atia no tuhurithia ari muthuri ucio na ndakenda kanitha ti gutugathagiriria muno gathiriria muthuri waku we thiuge ni uri ndungata ya Ngai ikurathima period o maundu ma mangi murathi kuongerera ati ugatu describe mbere ya muthuri waku itu kwa jora mwira mwitoro munyitage makai atire kigwire tokira ukira heka udaririkana kama my papa no oh mood that man muthuri akame aikora akwa we mbere yakwa no ni kuri kundu kiwake ngiuma Nazare haha ni ndenda kurikia ho nigetha mwaigua ha Israeli no the guikara
nake Jesu akiona na Danieli agiukana kuri we akiuga atiri ni undu wake onei Muisiraeli kuna utari na uhinga. Muisiraeli ndari uhinga. Riria Jesu onire na Danieli, already na Danieli neuma na nganja kana gwikiru kiake ngiuma ku Nazarethi. No Jesu gatiriri tainei Muisiraeli utari uhinga to ni mona Jesu ndetikitio nake no ume Nazarethi na atuike kindu gia bata akiuga atiriri onei Muisiraeli utari uhinga. Tarora Muisiraeli ucio muikaraniti muri ni uri uhinga. Muri ni uri uhinga. Mwire mutugo wa Israeli ni kwaga na nikio tuhotanaga na Israeli na nikio mayurite JCM tona ni ngoro yakwa ndiriki Israeli matiri uhinga. Ugikona Muisiraeli wina uhinga muthomere hau mwire Muisiraeli wonirwo ni Kristo wa mbere ndari na ki umwire u ni mutugo wa kuigirira tondu Muisiraeli ndaciaragwo na ki Jesu akiona agiuka akimratia onai Muisiraeli kuna utari na uhinga. Nake na Danieli akimuria unjui atia nake Jesu agicokia akimwira atiri riria uma mukoyo-ini ithe ndikuonire Filipo atanagwita ri ni ngukwine. Filipo atanagwita ni ngukuonete. Ngai arokuhe maitho makuonagira andu haraya kwaja mwaka uyu gia na ugi wa kuonagira andu. Filipo oyo urauga murugu tona Danieli urauga Jesu ngiuma Nazarethi na kume kindu kiegari already uyu arari uhoro wake ri yakumuonete. Reke inde mwire mwirute ikuonagira andu uraya andu marenda kuonerwo ki na thiko ici ndugetikagira andu moke muno abomonere no thome mundu okite atia ndahunjirie andu ndiramuraga mundu ndiramura atiriri cumbi ukiaga mucamo no gwika atia fita andu acirika yaku matigakuwe na iguru matana baukuya na iguru abo macone tera mundu ucio murigaine ne gugucona riu nigetha amenye uria ucama tondu kuria andu mateire mucamo na mario gatagati o uria githeri giikanagia na mboco gacumbi goka cikagira ha mboco itheri no urie tondu ni mucamo wayo mbembe ndiri na mbembe giginyanaga ikarehe mboco nigetha mboco kiamukira gacumbi nayo iki atia kuria andu amwe guku ni mbembe maikarite ha gacumbi gaikio ni vita magathubanirio na ki conaga nginya arata thiko ici enda we tera mundu ucio murugaini na ni ngugucona ringi we tondu kiria tureka turagia nginya ndugu na andu tutambite kumacu umenye mundu ucio kana hau kandu gacama ria mwico agakururira Jesu akira na Danieli ona riria utegwititwo ni Filipo nie no gukuonete nake na Danieli akimucokeria atiri Rabi we niwe muru wa Ngai niwe muthamaki wa Israeli. Riu ni amutaukwo akimwira atiriri nabii we niwe muru wa Ngai muthamaki wa Israeli akimutaukwo ona twathie rugero ruigana atia na Kristo na tutimutaukwo tuguthi rugero ruritu muno no nginya thabari no tuthiete tukinya handu riu mutiga gutuika Bethlehem Juda o nyumba ya migate mukorwo mwe nyumba etaukitwo no muinagira mwe guku no mugocaga mwe guku no muhoyaga mwe guku no munyitagira kigongona giki ni undu wake na hindi iyo ni ugutiga kuona vita tari mundu ukite kumuhoya mundu ni ari indo ciake na Ngai ni amurathimite no ngioka wikara na ritho ria hujia thio we hujia ndamenya ni ngiri no kinyirite hujia thio we kora ndo batuikagira mathabu macio hujia thio no eno 50 imwe no yu eke wita ne hau hindi ya kuhotha nikiona andu maginya kwero atiri rugamai tuhothe mundu kwi andu mokira muhuko guoko kwi muhuko nigetha ndakariganirwo mwena uria 50 wonaga ndugu ikarite yo Jesu we unyendete ne nginya mugapiga makofi ndangeruta tondu yakoriganirwo mwena uria ngiri ugikora kinya hindi ya muhothi kwero andu ni marute muhothi ainite ogori arahothire 50 ana ngiri na 50 muko ainite ogori agutha guthwo ngongo arane ogiri areciria o we thutha amune akamuhothere
na arathi kiondo-ini akenete muno na arahotha ngiri acoka rero ni yaku ni kugwithia wa gwithia arauga we rugamiai taba morogamia rwimbo rwa Ngai ngoja mahĩtia meke kabunjia handũ hau he ngiri yaingĩra kimakosa tafadhali rwimbo rũtigathi na mbere gĩko kĩu gĩkĩ gĩtare tondũ andũ a Ngai thikũ ici marona ahunjia tarĩ agie